Urongo ni mfupi sana. Sawa sawa. Nĩ thutha wake kwaga kuiguĩka kana kwiyumiria king'ang'a-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ kuma rĩrĩa ngavana ũyũ wa Nairobi Mike Sonko ekinyĩtie wabici-inĩ cia EACC nĩguo gũcokia ciũria agĩkwĩrwo gũtabania ungumania harĩ ũheani wa kandarathi ya ũrogoti wa gĩko gũkũ Nairobi. Sonko oneka kũmũrĩka ndereti ĩno ya kwĩrĩkana atĩ gũkira gwake nĩ kumana na guoya na hahũ ĩrĩa yamũingĩrire makĩria nĩ ũrĩa kwarĩ na mũhuhu wa atĩ aya gũikio ngono nĩguo athuthurio. Na wale wanasema Sonko anaogopa kukamatwa, wale wanasherekea wanasema Sonko anaogopa kukamatwa, mimi nawaambia nyinyi ni washenzi. No Sonko nĩ ateanĩire mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio ĩgiĩ cira ũyũ, akiuga maabitha ũthuthuria maheo ihinda rĩa gũtabania ũthuthuria na njĩra njithĩranu. Kwa sasa tuache siasa mbaya, wacha EACC wafanye kazi yao. Tunakubaliana? DPP afanye kazi yake. Tunakubaliana? Sonko nĩ onanĩtie ũcamba mũnene na kuuga atĩ ndakũguoyohio nĩ mũndũ o wothe. Sonko amekuwa kamiti, amekuwa Shimo la Tewa, amekuwa Kodiaga prison, amekuwa Kingomo prison. Hii nasulera ni jela ya waya. Makĩria ma mũigana wa ciringi mirioni 160 nĩcio ciarĩkanaga gũkorwo itakũmenyeka kũrĩa irĩ thĩinĩ wa ũheani wa kandarathi kũrĩ kambuni itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina wa Mwangi.